ni Simon Kisoi uria ni mutwarithia wa nduthi mwena wa Mavoko County ya Machakos akĩrorera karagita karia gatuite nyumba yake mututu thutha wa kũmĩmomora na ndagĩka itanyiheire 10. Nyumba ĩrĩa arauga athiginĩire makĩria ma mĩaka 5 thutha wa kũhonokia mbeca iria thũkũmaga akuana na nduthi. Hiyo nilinunua vitu by 100, nilikuwa ninanunua 150. Na nikakuja kujenga na nilikuwa nimesave kama 500. Nikajenga nyumba na nikajenga hiyo ya kurendo. Kwa hivyo ilikuwa imenicost almost 8,000, half a million. Na through this duty. Okay, biashara gũkũ ndirĩ nĩ yathira. Ĩrathiririo ira. Kwa hũrwo mwena wa rũgongo. Nyũmba nayo nĩ ĩno. Nĩ aringo yothe. Nĩ mĩrigo tũcokanĩrĩrie rori hau nĩ gũtwarwo maragwa. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩ mũgũnda-inĩ wa eka 4,000 mwena wa Mavoko, kũrĩa mũmũri ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3. Makĩria ma famĩlĩ 6,000 nicio ihutĩtio nĩ mũmũri ũyũ, na gũtirĩ kĩndũ ragita ici iratigia kĩrũgamĩte kuma kanitha, thukuru o nginyagia biacara cia andũ kĩũmbe. Catherine Siombua ũrĩa tũrakora magĩcokanĩrĩria indo na mũthuri wake kiuga ndoĩ mekũrora nako amu gũkũ nĩkuo makoretwo magĩta mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Nakwambia hatuna mbele na nyuma. Unaona mwezi mahali huko, hatujui tunaenda wapi. Tunapanga tu vitu, uone vitu vikiwa vimepanga. Unajua ukipanga vitu yako unaweza pigia mtu akutumia kitu kama Mungu anajua tu. Igana na Frederick Musyoka uria ni muikariri giti wa ikundi cia itura riri nigukoretwo na cira wigie mugunda uyu kuma mwaka wa 2014 thutha wa thothaiti ya aimi a Lukenya guthitanga kambuni ya East Africa Portland Cement ni kwenda kwigwatira mugunda uria maugite ukoretwo wi wao, na nikio thothaiti iyo yendeirie makiria ma family 6,000 iria ikoretwo igiikara guku. President His Excellent President Ruto alikuja hapa EPZ na akasema pia amepata kufahamishwa kwamba kesi Portland Cement walishinda kesi. Immediately after that, hata hikumaliza 2 hours, tukaona matingatinga bulldozers zimekuja kwa shamba, zimeanza kubomoa manyumba za watu. Ruo kirata eno ya thutha waku ni nyumba irari ya milioni 10. Warore ngire no ihare no irathi kumomorwo. Eno ndiagite milioni 6. Na bi icio ni cia thiri. Ni roni twa andu maroete. Tathikani nayo gikore Kĩeha atia tugwika ati andu to makiuragire na matigagita indo iria marakĩigĩte. Wakiri wao orotete thirikari akiuga niyo ĩtĩkĩrĩtie maya mothe amwe mũmori ũcio ratafanio no gitĩri munene thengia wa gũkorwo kwĩna cira ũrĩa ongereire atĩ ona ndũrĩ wathikĩrĩrio na aikari aya matirahetwo notithi o yothe. For the unlawful action by East African Portland and the government, the manner in which this exercise is being carried out, then there'll be the last option of seeking for general damages, for compensation of the damages, and mental anguish, embarrassment, torture, and all such kind of prejudice. Kusema kweli, hata zile search ambazo tuko nazo hata wa leo zinaonyesha kwamba the land belongs to Aimimalu Kenya. Tuko na searches na tuko na mpaka title deed. Nyumba teno iria mwene aratwira kumikinyia hahe huthirite ciringi milioni 8. Neno iria huthirite ciringi milioni 10 na imwe cia nyumba iria huthirite mamilioni ma mbeca gwakwo. Na riu cietereire kumomorwo riri ene marateng'erania na mahinda kuhonokia kiria mekuhota itanakinyirwo. Ngiribotera Inooro TV kuma Mavoko County ya Machakos, jitagwo Jenga. Wabui.